We condemn the capture and the detention of the Kenyan pilot in the strongest possible terms. Atwarithia erĩ a ndege arĩa manyitĩtwo mĩgwate Sudan ya mũhuro kũrekererio kuma moko-inĩ ma gĩkundi kĩregani kĩa SPLA. My son was dying at the bed with the mother washing, with the lady washing the clothes. Unalia au ungecheka usipompata mtoto. Mwana ũmwe ũrĩa waiyĩtwo kuma thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kuonekana mwena wa Kawangware itũũra-inĩ rĩa Kongo. Ministry ya gĩthomo kuongerera ihinda rĩrĩa ĩrahete aciari kwandĩkithia arutwo ao rungu rwa mũbango wa NEMIS nginya tarĩki 31 mweri wa gatatũ. Kaanga hapa nafikirianga venye naweza enda shule nisome nisaidie mamangu nimtoe kwa hii shida. Lindsay Georges Obuya kwĩgwatĩra kamweke ga kũingĩra form 1 cukuru-inĩ wa Masai Girls thutha wake gũkorwo agũmĩirwo nĩ wagi wa mbeca.